Ciĩko cia ũhahami wa ciana ti ng'eni mũno gũkũ bũrũri-inĩ, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ aingĩ gũtigwo na ciũria nyingĩ cia kĩrĩa kĩracũngĩrĩria wongerereku wa ciĩko ici. Gĩko gĩa ica ikuhĩ nĩ mũrutwo ũrĩa kwĩrĩkanaga ahahamirwo kĩmwĩrĩ thukuru-inĩ wa airĩtu wa Moi gũkũ Nairobi na ciana ingĩ igĩrĩ nini kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa ona gũkinyĩria rĩu gũtirĩ kwamenyekana ũrĩa gwathire na mbere, na ona ciĩko ici itariganĩire mũrutwo ũngĩ thukuru-inĩ wa Masai Girls ũgĩtuĩka nĩ ahahamwo kĩmwĩrĩ. Ũhami ũyũ wa ciana ũkoretwo ũkĩhutia ciana ciothe gũtekũmakania kana nĩ cia tũhĩĩ kana tũirĩtu, ta ũrĩa kwĩrĩga kuonekana kaunti-inĩ ya Murang'a. Ĩ hihi nĩkĩ kĩracũngĩrĩria ciĩko ici kuongerereka na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ? Paul Wanjohi nĩ mũtaarani na nĩ aratũthathaũrĩra ũhoro ũyũ makĩria. Ũhoro ũyũ wa kũhama ciana nĩ staff iria ciĩ thukuru na kana andũ arĩa tũreciria nĩ responsible, no tũgakora atĩrĩrĩ, acio nĩo matarehokeka oro na hanini ona hanini. Oho Wanjohi nĩ athiĩte na mbere gũtarĩria itemi rĩa mũciari harĩ gũkũrana na ihenya hĩndĩ ĩrĩa mwana wake ahahamĩtwo, kuona mahinda maingĩ aciari nĩ mokaga kũmenya hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũyũ wĩhĩrĩirie. Rĩrĩa mwana ũcio amenya ena thĩna, anjagia kũrĩa kĩndũ gĩtagwo riot. Ũkona rĩu nginya nĩ atuĩka mũkari mũno he we mũciari, tondũ rĩrĩ, ndarenda ũmenye ũma wa maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Gũkĩrĩ ũguo, Wanjohi agathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa ciĩko ici ingĩhota kũgirĩrĩrio mĩciĩ-inĩ na mathukuru-inĩ. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrehe mwana waku hakuhĩ ona rĩrĩa mwĩ nake, na nĩgetha mathĩna marĩa mothe enamo akahotaga gũkwĩra. Kiumia kĩhĩtũku mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto marĩ hamwe na minista wa gĩthomo Amina Mohamed marĩ kĩgomano-inĩ kĩa arutani anene gĩcũa-inĩ nĩ marutĩire mũkana arĩa othe marĩnyitĩkanaga na ciĩko cia ũhahami wa ciana. In particular, must be prevented and severely punished whenever it occurs. Rĩrĩ ciĩko cia ũhahami wa ciana ciongererekete na gĩkĩro kĩnene gũkũ bũrũri-inĩ, nĩ wega we wĩ ta mũciari ũteme itemi rĩa gũkorwo hakuhĩ na mwana waku nĩguo ũhotage kũmenya maũndũ marĩa aragerera. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njũgũna.